Nĩndakũire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana. Na tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũgerio kwa wĩtĩkio witũ. Wĩtĩkio witũ no ũrĩgerio ona angĩkorwo twendete Ngai atĩa, wĩtĩkio witũ no ũrĩgerio. Na maita maingĩ rĩrĩa twahĩtũkĩra mahinda maritũ tuonaga tarĩ kũhĩtĩria tũhĩtĩirie Ngai, tũgakinya handũ tũkoria Mwathani, Mwathani kaĩ tũgwĩkĩte atĩa? Na reke njuge kĩũria kĩu gĩtikoragwo gĩ kĩa ũgĩ, tondũ twendaga gũtua atĩ Ngai atwĩkaga maũndũ mega hihi nĩ ũndũ wa ũrĩa tũmwendete kana nĩ ũndũ wa ũrĩa tũrĩ athĩki. Rĩu rĩrĩa tuona maũndũ moru tũkarigwo nĩ ha tũtanathĩka. Reke njuge onokorwo Ngai nĩ apanishaga ciana ciake hihi rĩrĩa mehera njĩra-inĩ ciake, ti nature yake kana Ngai ti hingo ciothe atwĩkaga wega tondũ tũrĩ ega. Ngai atwĩkaga wega tondũ nĩ mwega. Nĩ nyendaga kuga ũguo. Na rĩrĩa wahĩtũkĩra moritũ ti kuga nĩ wĩhĩtie. Angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ ũĩ-rĩ, wĩrire hatikĩrĩ, we wĩrire na wĩre Mwathani njohera. No warĩkia kuoherwo na kwamũkĩra wohanĩri, nĩ twaririe ũhoro wa wĩtĩkio nĩ wamũkagĩra wohanĩri last week. Rĩu no nginya ũkĩre Mwathani akũhe strength na agũteithie thĩinĩ wa ũndũ ũrĩa ũrahĩtũkĩra. Ũrutani witũ mũthenya wa ira ũronanirie atĩ Jesu nĩwe kĩonereria kĩrĩa kĩega mũno tũkoragwo tũrĩ nakĩo rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mathĩna-inĩ, magerio-inĩ na moritũ ma mũtũrĩre. Na nĩ atũteithagia, ndatũtiganagĩria, akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ. Ũmũthĩ rĩrĩa tuone ũrĩa Jesu we mwene nĩwe ũtũhoyagĩra. Na Jesu ndatũhoyagĩra kwanja rĩrĩa twaingĩra magerio-inĩ. Jesu ndatũhoyagĩra rĩrĩa mwaki wakanĩte biũ. Atũhoyagĩra tũtanaingĩra magerio-inĩ. Na nĩ harĩ ciugo ciahũthĩrirwo nĩ Jesu akĩarĩria Simon. Thĩinĩ ibuku rĩa Luka 22 kuma mũraini wa 31 nĩ Jesu ũraria arera Simoni atĩrĩrĩ, Simoni, Simoni, atĩrĩrĩ, Shaitani nĩ ahoete rũtha nĩguo agũthũngũthie o ta ũrĩa ngano ĩthongothagio. No we Simoni, nĩ ngũhoeire nĩgetha wĩtĩkio waku ndũgathire. Na warĩkia kũnjokerera, ũmagĩrĩria ariũ na aarĩ a thoguo. Jesu ararĩria Simoni atanathiĩ mũtharaba-inĩ. Akamwĩra Simoni, nĩ hoetwo rũtha. Rĩu Mwathani tũgĩkorwo tũrĩ hamwe nawe na ndinonete mũndũ ũngĩ ũkĩte rĩ, nĩ wa kũhoya rũtha. Nĩ hoetwo rũtha nĩ ngoma nĩgetha gũtest. Gũthũngũthio nĩ gũtestwo. Ngoma nĩ arenda gũgũtwara through a time of testing. Ngoma nĩ arenda kuona kana kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ real kana nĩ genuine. Nĩ hoetwo rũtha nĩ ngoma. Shaitani nĩ ahoete rũtha nĩguo agũthũngũthie nĩgetha akũinainie. Kana wanahutio nĩ ngoma no ainainie. Ũngĩenda kũmenya mũndũ ahutirio nĩ ngoma, rora Ayubu ũrĩa ahutirio nĩ ngoma, ahetwo rũtha. No to ũguo ingĩkwĩra ngoma nĩ ekũhoete rũtha nĩgetha ngũthũngũthie no igue guoya. No Jesu nĩ acokire na thutha akĩra Simoni atĩrĩ, no ndũkamake. No we Simoni nĩ ngũhoeire, nĩ ngũhoeire. Na reke ngwĩre, thĩinĩ wa thĩna ũcio ũrahĩtũkĩra, thĩinĩ wa mwaki ũcio ũrahĩtũkĩra, thĩinĩ wa ruo rĩu ũragerera, my brother na my sister, no age ũndũ ũngĩ wa gũkũ encourage, no mũthĩ ndĩrenda gũkũ encourage, Jesu nĩ akũhoeire. Nĩ ngũhoeire atĩ wĩtĩkio waku ndũgũthira nĩ ũndũ wa igerio rĩrĩ, ndũgũthira nĩ ũndũ wa gũthũngũthio kũu, ndũgũthira nĩ ũndũ wa thĩna ũcio ũrahĩtũkĩra. Simoni, ndũĩ, no nĩ ngũhoeire. In other words, nĩ njũĩ ũrĩa ngwĩka, nĩ ndĩramenya ũrĩa njĩkĩte, nĩ ngũhoeire. Shaitani tu arona agĩkũnyarira nĩgetha ũngane maita matatũ uge ndũnjũĩ. Shaitani arona agĩkũnyarira ũhĩtũkĩre magerio mahana ta mwaki, no reke ngwĩre nĩ ngũhoeire. Nĩ njokete thutha waku Simon na ngakũhoera atĩ wĩtĩkio waku ndũgũthira. Ngũrĩra gũkũ encourage my brother na my sister. Ũtanaingĩra thĩinĩ wa haro ĩyo ũrĩ thĩinĩ wayo, ũtanaingĩra thĩinĩ wa mwaki ũcio ũrarũa naguo, hihi nĩ wĩra-inĩ, hihi nĩ mũrimũ ũrarũa naguo, hihi nĩ ciana ciaku, hihi nĩ thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku, hihi nĩ mwaki wa wagi wa mbeca na maũndũ gũthũka, ndĩrĩ haha ngũ encourage atĩ Ngai nĩ akũhoeire, Jesu nĩ akũhoeire na agakũhoera Wĩtĩkio waku ndũgũthira. Jesu ndahoire Caitani ndagatũngũthie Simoni, ndahoire mwaki ndũgoke, ndahoire magerio matigoke na moritũ matigakore Simoni. Amũhoeire atĩ ona ahĩtũkĩra magerio macio wĩtĩkio wake ndũgũthira, nĩ ekũrũgama na nĩ ekũhotana. Na reke ngwĩre nĩkĩo Simoni ataigana kũgwa, na Ngai nĩ amũteithirie. Na nĩguo ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ti magerio mothe moka no cindwe cindwe cindwe, aca. Rĩmweraga Mwathani, hingũra maitho makwa nĩgetha nyone ũrĩa ũreka thĩinĩ wa igerio rĩrĩ, thĩinĩ wa mwaki ũyũ. Mwathani ndeithia gũkũhotana exam ĩno, kĩgerio gĩkĩ no nginya hotane, ndigũkĩũrĩra, nĩ ngũhotana. Na reke ngwĩre, Ngai nĩ ateithirie Simoni na akĩhotana. Onawe nĩ akũhoeire, na to ũguo nĩ egũgũteithia na nĩ ũkũhotana. Reke tũhoe. Tũgũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku, na watũririkania wĩ Ngai ũtũhoyagĩra tũtanaingĩra magerio-inĩ. Gũtirĩ moritũ ma mũtũrĩre magatũkora ũtoĩ, na to kũmenya Jesu nĩ ũtũhoyagĩra. Nĩ wahoire Simoni wĩtĩkio wake ndũkagwe. Na nĩ thengiũ tondũ nĩ ũhoire my sister ũrĩa ũrahĩtũkĩra mwaki-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na ũkahoera my brother ũrĩa ũrahĩtũkĩra mwaki-inĩ nĩgetha matikagwe. Ona niĩ nĩ ndamahoera, ona nderirikana mbere yaku thĩinĩ wa mwaki ũrĩa ndĩrahĩtũkĩra, atĩ Mwathani wĩtĩkio witũ ndũgũtharara, wĩtĩkio witũ nĩ ũkũrũgama, na nĩ tũkuona ũhotani waku thĩinĩ wa maũndũ mothe ma mĩtũrĩre, ũgĩtũhotanĩra na ũgĩtwĩka wega. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho tondũ we nĩwe Ngai witũ thĩinĩ wa Kristo Jesu, twohoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. O rĩngĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ wa support yaku, kũnyitanĩra hamwe na niĩ, message icio ũratũma, ona comments icio, ona gũshare message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ, na gũshare time yaku na niĩ. Maũndũ macio nĩ mandathimaga. Ngai akũrathime, agwĩke wega na agũtuge wega wa Ngai. No tugi wake ithiĩ na mbere gũkũingĩra, no ririkane Jesu nĩ akũhoyagĩra ũtanaingĩra magerio-inĩ. Wĩ kĩrathimo, nĩ ngwendete na wĩ mũrathime. Asante sana, rathimwo nĩ Ngai.